Ni wega muno ni ndu guthi na mbere gwikara na ithuĩ timwaria na Kamau wakang'ethia uhoro wigi uhoro wa ũteti mwina MCA wa kuria Bahati ugwitwo kana wa kuria kundu gugwitwo Kabathi mundu ugwitwo Dr. Mbae na ni ni gakinya kahinda ga kwarĩrĩria ndereti ta muthenya wa mũthĩ ĩrĩa tũrarĩrĩria uhoro wa ũhũthĩri wa indo iria ciumanaga na mbakĩ. Mbakĩ niki nitukutumenyithio na mbakĩ ni mukio ni mumera na niki ikaga yaingira mwĩrĩ-inĩ na neta tungĩota kunyihanyihia kana tu control kana tunine kaimana ikono kuhotekeke andu matige kuhuthagira indo icio cia mbakĩ ni maundu maria ciikaga ciingira mwĩrĩ-inĩ witũ. Gũgũtarĩria maundu macio mothe thĩinĩ wa studio ndina mutaramu wa maundu macio na etagwo Nancy Gachoka. Nancy Gachoka ndahitia ritwa kana Gachoka? Aca ndirahitia. Yes, karibu sana. Thank you muno. Thank you muno ni undu wa kunjita guku inoro rucini nigetha twarĩrĩrie maundu megie mbakĩ. Ni vice chair wa Tobacco Control Board rikuria kwa Ministry of Health na nigoretwo ngiruta wira ucio kuma 2009 nigetha tuteithĩrĩrie andu aitu na kumera uhoro uria mbakĩ ithukagia mwĩrĩ na maundu maria matwaranaga na uhoro ucio wa uhuthiri wa mbakĩ. Ona tuturaingira uhoro wa mbakĩ ri kuri andu makuragia mbakĩ mundu ati mugunda wake ahandite mbakĩ ndeuke na withu nene muno. Aca ni tumateithagĩrĩria na thiine wa watho uria tuhuthagira witagwo Tobacco Control Act uria wa establishirwo 2009 ni tukoretwo tukiteithĩrĩria farmers acio twina Ministry of Agriculture nigetha mahote gucenjia mũkũrĩrio ucio tondu reke ngwire ati mbakĩ yakũra tĩri-inĩ ithukagia tĩri tondu ni irehaga chemicals thiine wa tĩri ikauthukia ona ngiria kindu gitari kikurite kundu kurari na mbakĩ no kiruru ni kikoragwo kiri kiruru na ginya njahi na reke ngwire tiga no mundu ugucagia mbakĩ ni mumera uria tahutagio ni kindu ona kingi giothe nyamu ciothe cia githaka tutambi tuothe ni tuthuire undu wa mbakĩ na tondu mbakĩ ni a very poisonous ni kindu kiruru muno ni kindu kiri thumu moru muno na thumu ucio mundu ambiriria kuguciririo niguo uthiaga ukathukia ciĩga ciothe cia mwĩrĩ ugathukia maundu make muno maingi muno na nikio tugaga na ni highly addictive ni kindu wambiriria kugucia gucoka gutigana nakio ukoragwo uri undu murito muno. Reke tuke indo iria ihuthagirwo kuma kwi mbakĩ. Mbakĩ wa uhanda wi mumera coka igekwo atia? Yahandwo iri mumera icokaga makagetha makaiga kundu kwina kiruru makaucuria kundu nyumba magacoka magakiriria na ngũ nyingi muno itagwo curing na andu aria mekaga wira ucio gwakiriria ni kumicina maramicina kana aca ti kumicina maramicina itagwo curing ni ta kumiumithia wega na ndogo ni ta kumiruria kumithia wega na ndogo makagira kanyumba karaihu uguo makame ndondeka ndio magapio aca iriona ka ugunyu ni ta kuruta o green nigetha riu magacoka magakiuka na mapambo macio mohete ciohe magagitwarira kambuni iria githondekaga mbakĩ. Reke ngikwire kundu kuu ugethi wa mbakĩ na ukuria wa mbakĩ utumaga atimia mohanda ikauma utumaga andu aria othe maruragia mekaga uhoro ucio wa mbakĩ tunyumba tuu mekaga curing andu acio matikiragia miaka 40 githe ndwanjira uri na miaka 40 matikuragia tondu poison iyo ingiraga guku skin-ini makigetha ona twana ona timia no kumihanda na kumithondeka ingiraga guku skin-ini twana ikaingira thiine wa system ciana ikagĩa na respiratory problems atimia makagĩa na respiratory problems arume makatigĩa na respiratory problems makagĩa na thina muno ona thina wa guthondeka twana ni uthiraga haya hari arume na atimia ni maganda ungithie thibitari cia kundu kuu guothe ni tondu ni tuthiete muno kundu kuria guothe gukuragio mbakĩ andu acio makoragwo na thina muno twana ona tutihotaga guthoma na njira njega ni undu wa wira ucio na ningi kindu kia muthia ni ati matihotaga kunyita mbeca njiganu ciĩgie kumateithia koguo matũraga ta mari andu mari enslaved ni makoragwo mari ta ukombo-ini
wa kuthondeka mahuti macio ma mbakĩ no ngĩthiĩ ũkore nyũmba iria maikaraga reke ngwĩre nyũmba iria maikaraga itikoragwo irĩ nyũmba cingĩkĩganwo mũno koguo tũringagĩrĩria andũ acio atĩrĩrĩ mathiĩ ũkũria-inĩ ũndũ ũngĩ na Ministry of Agriculture kĩama Mbũndi ĩyo tũrĩ nĩ ĩkoragwo ĩrĩ na mũndũ wa Ministry of Agriculture thĩinĩ wa watho ũcio nĩgetha tũmateithĩrĩrie gũkũria indo ingĩ na kũmera na kũmagitĩra kuma kũrĩ ũru-inĩ wa mbakĩ tarunyonaga ũndũ-inĩ witũ wa Ũgĩkũyũ tũrĩ Agĩkũyũ nginya nĩ nae tũrĩ Agĩkũyũ nĩ mendete gabakĩ keho nyonaga gagĩkĩrwo atĩ rwara onako karĩ o thĩna-inĩ ũrĩa gakũrĩtio ũrĩa mathĩna marĩa mothe makoragwo marĩ thĩinĩ wa mbakĩ kana nĩ ũkĩgetha kana nĩ ũgĩthondeka kana nĩ waruria wĩkĩra iniũrũ mothe mathĩna macio makoragwo marehagara mũndũ mwĩrĩ wake thĩna mathĩna macio maingĩra mwĩrĩ-inĩ wahutania na mbakĩ tatiga ngĩkwĩre mũndũ wothe ũrahutanĩtie na mbakĩ na mũndũ wothe wanahutania na mbakĩ mũndũ wothe wanagucia mũndũ wothe wanarĩa na kanua mũndũ wothe hĩndĩ no mũrimũ wa COVID ũrokire virus ya COVID ya kuhutia ndĩngĩgũtigia tondũ mwĩrĩ waku nĩ watuĩkire compromised mwĩrĩ waku nĩ wagĩire na thĩna mahũri nĩ magĩire na thĩna thakame nĩ yagĩire na thĩna kũndũ guothe nĩ kwagĩire na thĩna reke ngwĩre nĩ kĩndũ gĩtĩkĩrĩtio tondũ nĩ a legal product no nĩ legal product ĩrĩa tugaga atĩrĩrĩ nĩ kĩndũ gĩtĩkĩrĩtio no gĩthũkagia customer wake gĩtigaga customer nĩ akua na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ twanenderio legally gĩtigaga customer wake nĩ akua ũngĩhũthĩra ũrĩa ĩgũkũgucĩrĩria tondũ nĩ ĩgucagĩrĩria mũndũ mũno o ũrĩa ũkũhũthĩra noguo gũkua gwaku kũrĩ hakuhĩ tondũ mĩaka ĩrĩa yothe ũgũtũra ĩthũkagia kuma njuĩrĩ kinya magego kinya maitho kinya matũ kinya mahũri nĩmo mehĩre na nĩ irehaga cancers cia mĩthemba mĩingĩ mũno cancer cia nda cancer cia uterus cia cervix na reke ngĩkwĩre ingĩgucia thigara ndĩ haha tũikaranie nawe mĩaka ĩrĩ nuthu ya thigara iria ngucĩtie ingĩgucia bagiti ya thigara we ũnyue njikaranagia nawe ũkorwo ngucĩtie nuthu 50%. Nĩguo athuri angĩ manyuire mĩtongi na aracoka akainũkĩra mũtumia rĩkũ nginya ciana ciake na atumia yake noguo mahana nĩguo mahana na nĩkĩo ũrona andũ magĩthira mũndũ magathira family ng'ima tondũ nĩ matuĩkire compromise nĩkĩo rĩu watho rĩ reke njoke hau rĩ watho ũrĩa watũ establishire ithuĩ Tobacco Control Board waugire atĩrĩrĩ atĩ ndũkanyuĩre thigara gwaku nyũmba ndũkanyue handũ hena ciana ndũkanyue handũ hena ngari ndũkanyuĩre ngari-inĩ yaku ndũkanyue tondũ kateini naite na mũndũ ũrĩa ũrĩhũra nguo ciaku na harĩa ũkomete andũ acio othe nĩ manyitagwo nĩ mathara ma thigara na ndakwĩra atĩrĩrĩ thigara wagucia ona mũtumia arĩ ndangĩthiĩ na mbere kũgucia thigara mwana ũcio aciaragwo ena low birth weight atakinyĩtie kilo iria yani kana karĩ na wathe karĩ na kamba kũigwo incubator nĩ tondũ ũru wa thigara ũingĩraga kinya ũkaingĩra mwana arĩ nda na rĩu koguo watho ũyũ waugire atĩrĩrĩ ndũkendie single stick nĩgetha ndũkae kwendia kamũtĩ kamwe tondũ wendia kamũtĩ kamwe rĩ nĩ watho nĩ waugire atĩ bagiti ĩkĩrwo mbica cia kuonania ũru wa thigara mahũri magego maniũrũ cancer nyingĩ cia mĩmero ona ũgĩthiĩ kũrĩa Kenyatta ũkora mũndũ ũtũrĩkĩirio haha ũguo gĩkorora no kuma kĩraumĩra haha ũguo na kũhaya na cancer ingĩ cia nyondo na cia cervix na cia uterus kana mũndũ mũtinie kũgũrũ tondũ wanyua gangrene magũrũ nĩ mathiaga tondũ thakame ĩyo thakame ya mũndũ ũkũgucia thigara kana ũhũthĩrĩte mbakĩ ona tayo ĩkĩragwo haha gatagatĩ ka rũrĩmĩ ũingĩraga thĩinĩ wa system nĩ ũthiaga kinya kĩongo nĩ ũthiaga ũgathũkia kũndũ kũrĩa kwega nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ arũme aingĩ mũndũ ahũthĩra thigara no ũrĩa matangĩtwĩra wĩra nĩ ũremaga ona nĩkĩo mĩciĩ mĩingĩ ĩrĩ na haro nene mũno tondũ mũtumia nĩ ahehaga nake ũrĩa ndangĩhota nĩkĩ tondũ oxygen ĩrĩa ĩkoragwo mahũri nĩwe thiaga mwĩrĩ-inĩ wothe kinya mwĩrĩ wa mũndũ mũrũme no rĩu yaga kũingĩra rĩ ndarĩ na wĩra
atiriri na ndero nyambe kugeithia ndamenya mundu ranjira nimenyaga mundu ukuwi na ukuwi muno geithia wa mbui wa Gachoka ni murata wakwa muno ni arutaga ira bata anjui ta Wairimu wa Ngong'u no akemuona ni ndamuona ne kwaga Wairimu ukiri andu matigana na maundu ma thigara high school ri ni ndikanaga muno tu high school form 2 ni handu manjagiria gathigara ni na mundu hota gugatiga eva neguo tariria muciari uria kwira mwana wake tha ici mwana wake tondu hecia ni ringira form 1 tha ici nirona ciambite gwikara muciari kire KCPE kaingi andu marua iheci arua twarua ari niguo mundu anjagia kunywa gathigara kana iko ni ari kaundu kega ati nwatuika mwana kero no unywe gathigara tariria muciari uria ngira mwana wake tha ici kana mwana urakuigwa tondu ku mwana uraguthikiriria uria angigiriria ndakaingire mutego-ini ucio tondu kuringana mathina mau ndaigua ni mamakia reke ngikwire mwendia wa thigara ungiiga nduka yaku kana ungiiga biashara teno kindu giaku kia mbere ni kuguciriria customers aingi muno customers aria ugutura nao miaka yothe nima koguo mwendia na muthondeki wa thigara na muthondeki wa mbakĩ tondu nioi the nature of tobacco is very addictive ate thigara ni kindu kigucagiriria mundu muno mundu ababagwo kumisaria koguo unginyitira customers yaku unginyitira customers yaku riria mari anini muno na nikio thigara turagiria yenderio ciana na tukagiria yendio kamuti kamwe gutuma mwana na ndukanyuire nyumba tondu ciana ciambagiria kunywa gatiro kau ithe atigia riu tukauga atiriri ni undu wa uguo uguciriria wa thigara ugucagiriria andu oru muno ri mendagwo manyitirwo hau auga marua makaheo ona maheagwo ringi cia tu matura-ini marua makaheo cia toho negetha ki magikinya guthie form 1 mundu ni addicted na ni ari heo pocket money ko thukuru magaikaraga magicaragia form 2 magaikara magicaragia ningi kuigwa ati kwirwa ati ta kunywa thigara tari gutuika mundu murume we uri wanywa thigara angikorwo nduri wanywa thigara ri ngithagithe ndokere mundu murume koguo kunywa thigara gutigutuma tuike mundu murume no ni mundu mu biashara uhuthirite wara mauge make nigetha anyite customer athiaga kinyitaga generation tariu ciana ira ciothe irekire KCPE cie mucie ni anyita generation yo na ni anyitite mari form 2 mari form 4 mari form 6 mathie mawira-ini na andu maturaga mari permanent customers koguo ndajira ngwenda kaga customer to nikio amahitagira haha uguo na riu tukauga atiriri tutingienda generations ni undu wa maundu macio maguthukia generation after generation guthukia family guthukia mwiri uhuthiri tari muhuthiri wa thigara ahoguraga hihi ahuthagira mbeca nyingi muno ona no aremwo ni kuria agucirio ni thigara tondu wa craving na addiction ikoguo ngagithaitha andu aitu atiriri waguciririo na thigara na ni kindu gia guguthukia ati ni kindu gia kwiyendera kamundu iguaga atia gucia thigara gwiciria ni maiguaga ni very highly addictive na tuthomithagio ni mandagitari maria twina mukuria kwa Ministry of Health ati ugucia gwa thigara ni addiction ya thigara not a heroin kana cocaine na turari kuria Mombasa kuria president augire na kada ya Mbiriria Rehabilitation Center turathiete kuo kiumia giki na turakora andu acio othe mareko rehabilitation ni na kada kuria Miritini camp tukiaria nao gutire mundu ari miaka 10 kana 12 kana 14 waingirire gukanywa heroin mambagiriria na gathigara tondu niko getikirie tigirie na niko kahinguragira mirango indo iria ingi ciothe cihinguragirwo murango ni thigara tareke njuri atiriri ni kuranyuo bangi muno bangi ni ranyuo muno by the way one ri hano mbakĩ no muthemba umwe kindu giothe addictive riu ngurani ni atiriri ino ni njitikirie ino ni a legal product eno ni kuregulate turegulataga riu uhoro wa bangi ndingiota kwaria waragio ni nakada ona gutika ni turutithanagia wira na nakada no kindu giothe addictive gethiaga gekaguciriria mundu na mundu endaga kiria kiruru makiria
no thigara matitiganaga nayo ona mundu kunywa indo icio ingĩ ciothe wendo wa thigara tondu kwĩ kĩndũ gĩtagwo nicotine kĩrĩ thĩinĩ wa thigara na nĩ kĩndũ kĩu kĩgucagĩrĩria mũndũ mũno nĩ gĩthiaga gĩkaingĩra kinya meciria addiction cikoragwo cirĩ thĩinĩ wa meciria rĩu koguo watho ũyũ rĩ ũhana atĩrĩrĩ tugirie ciana kũingĩra tugirie andũ kũnyuĩra mĩciĩ nĩ wonaga mĩkawa-inĩ yothe na kũndũ guothe public places kinya ngari-inĩ kinya ndege-inĩ nĩ watho ũcio nĩ wagiririe na watho ũcio ndũthondekeirwo haha reke ngĩkwĩre ũthondekeirwo nĩ WHO wathondekirwo kuma mwaka wa 2003 nĩrĩo president his excellency retired president Kibaki asainire niwe wari ma president ma mbere gusaina watho ũcio wĩtagwo FCTC Framework Convention for Tobacco Control umete kũrĩa WHO kũrĩa Geneva na rĩu ũgĩcoka ithuĩ tũgĩsaina treaty ĩyo na 2007 agĩtũsainĩra watho ũngĩ wa Tobacco Control na Tobacco Control Act 2007 nĩyo yatwĩtire as a board tũrĩ kũrĩa thĩinĩ wa Ministry ya Health na rĩu rĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie wĩra ũcio 2009 rĩ nĩ tuonete ũgarũrũku mũno thukuru ndũngĩenderia hakuhĩ na thukuru kioski gĩathĩ ndũngĩendia supermarket ũdisplayte thigara thigara na nĩngwĩra andũ matigacoke ku display thigara tondũ nĩ makũnyitwo nĩ watho twĩna athigari aingĩ mũno metagwo public health officers na nĩ marĩ kũnyita ndũngĩenderia ciana ndũngĩendia single stake na nĩ ndathaitha acari atĩrĩrĩ ndũkae gũtũma mwana na ndũkae kũnyuĩra nyũmba okorwo nĩ ũkwenda ciana ciaku ta rĩu nĩ wonaga kũndũ gũkũ gwitũ andũ matiteng'eraga ta rĩu ũhoro wa mahenya kana ũhoro kana ndĩenda kuga atĩrĩrĩ athletics nyingĩ ona iria international kana nĩ Olympic kana nĩ World Cup kana nĩ kĩrĩ kana soccer rĩ nĩ wonaga andũ aingĩ mũno matihotaga gũthiĩ nĩkĩ tondũ mwana angĩrererwo nyũmba ĩranyuo thigara mahũri make capacity yayo nĩ kana warie wa nĩ makundera ona meciria nĩ magũkundera rĩu nĩ kũnina rũrĩrĩ gũthiĩ na mbere ũkĩendagĩria andũ mbakĩ he mũndũ ranjũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmĩte mũkĩmĩtĩkĩria nĩ mũramenya nĩ thumu nĩkĩ ndakwĩra atĩrĩ tondũ nĩ a legal product nĩ yetĩkĩririo kambuni ĩyo nĩ ya kambuni icio nĩ cietĩkĩririo na cikĩregister na nĩ legal rĩu rĩ kĩrĩa twĩkaga rĩ nĩ kũregulate secondly kũrĩ maũndũ mangĩ ũngĩgiria mathiaga na gũkũ underground rĩu ithuĩ rĩrĩa twĩkĩte tũrĩ thirikari ya Kenya na tũrĩ Ministry of Health nĩ kũrũmĩrĩria watho ũcio wa Tobacco Control Act 2007 tũgacoka tũgekĩra watho ũngĩ regulations 2000 and Tobacco Control Regulations 2014 iria irauga no mũhaka wĩkĩre mbica iria irauga ndũngĩendia kamũtĩ kamwe iria irauga atĩrĩrĩ atĩ thigara nĩ kĩndũ gĩtĩkĩrie as a legal product nĩ biacara-inĩ no ti kĩndũ nĩ kĩndũ gĩgũgũthũkia rĩu koguo we regulate nĩ control ti kũnyihanyihia nĩ gũkwĩra na nĩkĩo njũkĩte haha gũkwĩra atĩrĩrĩ o ũrĩa ũgũthiĩ na mbere ũkĩnyuaga thigara noguo ũrathũkia mũtũrĩre waku number 3 KRA nĩ tũteithagia mũno tondũ KRA nĩ rĩ kĩndũ gĩtagwo track and trace gũtirĩ thigara ĩthondekagĩrwo Kenya matoĩ na koguo no mũhaka kũrĩhwo igoti rĩu tũthiaga KRA ĩthiaga ĩgĩtũteithagia kuongerera igoti nĩgetha thigara ĩgĩtuĩkaga expensive thogora wayo thiĩ ũkĩambatagĩra nĩgetha mũndũ ũyũ ũmenyerete arĩona atĩrĩrĩ nĩ nemirwo na ithuĩ tũrĩ mwena ũyũ ũngĩ tũgoka tũgĩgũthomithagia na rĩu nĩ tũnyitanĩte na nakada nĩgetha tũgũthomithie tũkwĩra ndũkahingũrĩre ciana ciaku na rũrĩrĩ rwaku na andũ anyu kũhingũrĩra mũrango wa indo iria ingĩ ciothe magwĩthũkia nacio na ũmenyerere mũbiacara akwenda gũgũthondeka mbeca
na kundu aramenya ati ni ugutura ukaga agugiguthondeka mbeca niki na ni guthukia urathukia mwiri waku. Very good question. Rule mande ni kurikia turarikia mande mwena muthenya wa kugiririria iyo the ngima witagwo tia muthenya ucio witagwo World No Tobacco Day ukoragwo 31st of May mweri 31 wa gatano o mwaka thi yothe tutongoragio ni WHO, World Health Organization. Muthenya ucio tugaga andu ni mamenye ate thigara ni kindu gia guguthukia na ni tukoratwo na seminar nyinge muno ni tuthiete media houses nyinge muno na riu we turenda ukathikiriria muthenya ucio ni ugathikiriria cabinet secretary akiaria ndeto icio ni ugathikiriria andu aria angi director wa health director general wa health Dr. Mall na Dr. Kefa Obacho niwe director wa public health. Andu acio ni magakwariria makwire ate thigara ona tondu irendio ti njega ni undu wa guthukia mwiri waku. Riu muthenya ucio ni tugakiaria maundu maingi na no tuguthi na mbere tukiaragia ithwe Tobacco Control Board njikaragira giteta vice chair na ni ngoretwo ngiact ta chair. Na tucoka tukwire atiriri kahinda-ini gaka ga covid ri thirikari iragiririria tugikue ni undu wa muthiro na munangiko uyu wa covid. Riu we uri hau ri wakihota kwiingiria gikuo-ini o gikimenyaga koguo turathaitha andu aitu muno haria othe mari magerie kunyihia na kurumirira mawatho na ningwenda kwariria endia mwendia wa thigara ungitiga kwendia thigara ri ungiteki biacara ndingihara biacara no ihara tondu ni watiga kwendia thigara na kiria ukwenderia andu kiri kiuru we mwendia wa thigara mwana waku na mundu wanyu mari kwa ni cancer mutwite harambe ya milioni ciganona na cancer cicio nyingi uguo ndakwira kana ni cianda kana ni cia mahori na andu aingi ni manyitagwo ni diabetes mari agima mundu mugima utagari na diabetes ekamunyita eni kana stroke. Thank you muno. Riu mugatongorio niki kiugo kia mwisho thimu yanyu ya rita riri niki thimu ya ito ya mwaka uyu ni commit to quit. Nderutira gutiga commit to quit ni nderutira gutiga na turi na wasanii aingi muno andu aya artist uguo tonge wetagwo chipukizi turi na aingi muno maratuteithiriria wira ucio tondu turaruta ri wira ucio na nakada na nakada koragwo kuria office of the president na ithu tukoragwo turi kuria the ministry of health turauga atiriri commit to quit utige maundu macio mashisha ni twakenire muno ni cabinet secretary umwe wokire minister agituteithia konina shisha tondu shisha no party imwe shisha no bakekira na kaikaretwo lift kangiketagwo lift kau niko koru muno ni turathiururukire tugithia bururi ukurora rehabilitation centers kanyamu kau gatagwo lift ni nguthaitha aciari wona gwaku nyumba kanyamu karetwo lift karekerwo ha rungu rwa rurimi ni nicotine ne mbakĩ ĩgathondekwo ĩgatuĩka kanyamu kau na karekerwo rungu rwa rũrĩmĩ kũndũ kũingĩ reke ngĩkwĩre tũrathire tũrakora atĩ mwana ũnyuĩte form 4 ũkerwo nĩ arata aku ũkĩnyue kana ma class 8 mũndũ arathiĩ akaruta nguo ciothe akathiĩ nyũmba igũrũ atĩ nĩ akwĩgũithia ũndũ wa kerĩ o andũ arĩa ũraigua mũndũ nĩ atemangire aciari ake mũndũ nĩ atemangire andũ ao nĩ aingĩ manyuĩte kanyamu kau matakũmenya nĩ kwĩringĩrĩrio no ni kanyamu koru muno madagitari ne gwenda muri invite madagitari metagwo psychiatrist makwire mauru makanyamu kau na ithuĩ nĩ tũrathaitha thirikari kanyamu kau nĩ twĩrĩga nĩkerĩga kũingĩrio mũbango-inĩ wa tobacco control na tũrauga gekĩrwo mbica na konanio ũru wako rĩu tũrathaitha thirikari na tũgathaitha andũ othe tũnyamũ tũu tuothe indo icio ciothe ciregurĩtwo kũringana na watho wa Tobacco Control Act na regulations cia 2014. Asante, thank you muno ndo awitikira guka ndio nakuri andu angi maingira megukora magitwinira matongoretio ni Jose Gatutura acio ni megukora magituringithiria ripo tondu ni Friday ri tukariria andu na tukama entertain hanini makaigua wega wanjira kwa nyu niko
gwitũ nĩ kũrĩa kanyenya-inĩ kũrĩa kangĩma Ah, kwa kuna- macani kwihe muthuri murata wakwa etagwo Gabriel Mukuho koragwo hau handu hetagwo irima yatumire ndikumenye na Eunice Mwangi uria turutaga wira nake guku Nĩguo. thengi muno wacoka kuuthi ugeithanie no muno tukamwendera uhotani hindi no murarwana no horo cio kana murarwa horo cio andu kuhuthira mbaki na no tugugwita ringi tondu ndona ni tukubatara kirita ithaa rigi moguo na nuthu nguhe kahinda twarie horo cio asante sana thengi muno nani Gachoka ni ndu wa gwitikira guka asante ci tuma nake etagwo Nancy Gachoka tukoragiriria uhoro wa muthenya ucio rakirwo wa muthenya wa Jumatatu rugama uguo ndeke imwe muthenya wa Jumatatu ni magakorwo na muthenya wa kugiria kuhuthira mbaki thiini wa thi rogakorwo ikungwirwo thi yothe handu ya romane koragwo ari mweri 31 mweri ucio wa 5 kahinda gaka ndenda tukorwo tukiingira mwena urengi wa studio thutha guikiria hanini tuithane na mundu gwitwo Josega tutwira uria wiguku thiini wa studio akora gituinira tuigue hanini kaundu ka mwigie acoke aturuguririe rwimbo rweru ena ruo ruretwo ithabu ria wendo ndugekare haria muthenya Friday. Thanks God, it's Friday. Thank you very much.